Ũngĩmũkora agĩthaka nja ndũngĩtua harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũrĩa maikarĩte gũkũ, mwana ũyũ hamwe na ũngĩ wa mĩaka 7 makoretwo makĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ciana igĩrĩ iria irekũĩrwo gũkorwo cirĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 9 na 15. Kĩmwana kĩrĩa kĩrerĩkana gũtongoria mĩtugo ĩno gĩkoretwo gĩgĩikara hamwe na ithe kwa mũndũ ũrĩa ũkomborithĩtie bamĩrĩ ĩno nyũmba, kuona maikaraga nja ĩmwe, nakĩo kĩu kĩngĩ arĩ kĩa mũciĩ ũrigainie na mburoti ĩno, gũkĩrĩkana ici cierĩ iceraga hamwe. Me, I remember vividly. Phyllis Muthoni nĩ nyina wa kairĩtu gaka karĩa tũtekũgweta rĩtwa, na aratarĩria ndeto ici ciaumbũkire mũthĩ wa Jumamothi rĩrĩa mũndũ ũrĩa marigainie nyũmba athire gũtetia mwene mburoti thutha wa kahii gake ka mĩaka 7 kũhahamwo nĩ imwana ici cierĩ, na wa kũmakania nĩ atĩ rĩrĩ rĩtiarĩ rita rĩa mbere. Tũkĩũria mararũa nĩkĩ, makiuga mwana wao nĩ akoretwo akĩnyitwo mahinda kwa mahinda nĩ mwana ũcio, na rĩa mbere nĩ marĩrĩirie na gĩtuĩka mwana nĩ adisciplinwo na ndigwĩciria nĩ kũrĩ ikinya moire. Thutha wa aciari a kamwana gaka kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi, Muthoni atũngirwo nĩ kĩmako thutha wa kwĩrwo ona mwarĩ akoretwo akĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ imwana ici. Ngĩũria kana kau ka mĩaka 7 gakĩnjĩra nĩguo, atĩ mwana wakwa nĩ oyagwo akahingwo kanua ũrĩa we ahingagwo kanua nĩ ihĩ icio, na akohererwo moko na magũrũ, akohererwo gĩtanda nyũmba ya landlord kũrĩ araiga kũu igũrũ, ngwĩciria nĩkuo makomaga kũu igũrũ. Muthoni aratwĩra hau kabere mwarĩ nĩ ageretie kũmũtarĩria o thabarĩ cia hinga igĩrĩ, akiuga nĩ araturwo nĩ ciĩga ciake cia thiri no ndataũkwo, ona gũtuĩka kwa ihinda mũtugo wa mwana wake ũkoretwo ũgĩcenjia. Kau mwana aracokerete gũthuguma ũrĩrĩ, mwana agakorwo nĩ arehingĩra nyũmba, ndarenda kuma, arenda gũikara gũkũ nyũmba, na thaa ici ona ndarenda athiĩ, ona ndamũtigĩra hau aranjĩra unaniacha peke yangu, akarĩra mũno, you know the hysterical cry. Hamwe na kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi, Muthoni aratwĩra mwarĩ nĩ athũrimirwo nĩ marĩgĩtarĩ nĩguo kũmenya kana hihi ciĩga ciake cia thiri nĩ ithũkangĩtio. Moigire mwana wa mĩaka ĩyo between 8 na 8 na 9 rĩ, ndarĩ na ũhoti wa gũthũkia mwana biũ, no makiuga kũringana na ũrĩa mwana ũyũ araiga rĩ, nĩ ma there was sexual molestation. Rĩrĩa ndeto ici ciaumbũkire, kĩmwana gĩkĩ hamwe na ithe arĩa makoretwo magĩikara kwa mwene nyũmba ici no gwĩthara metharire, na haha noho mathĩna ma Muthoni mambĩrĩirie. Mwana ũcio makuithirio mĩrigo na ithe na magĩtwarwo magĩthiĩ kũhithwo nĩ landlord na landlady. So nake mwana ũcio ũngĩ wa neighbor rĩ, kwao nĩ gũkũ, rĩu tũtingĩmenya kana arĩ kuo kana ndarĩ kuo, no ira nĩ ndĩronire mamu wao hau nja. Kĩrĩa kĩamũtũngire thutha ũcio nĩ marũa ma kũũrio athame nyũmba mbere ya tarĩki 10 mweri ũyũ, akiuga kuma mũthenya ũcio mwene nyũmba akoretwo akĩmagithia thayũ ũũ atĩ ona itata rĩa maĩ no thĩna. Gĩtũmi gĩa kũingatwo nyũmba rĩ, na gĩtũmi nginya gĩa kũimwo maĩ nĩ kĩrĩkũ? Ndirĩ ndĩra, ũhoro ũcio ndiraũnyita na ndirĩ ndĩra, I mean, sijaelewa hii maneno hata kidogo. Ihoya rĩa Muthoni nĩ thirikari kũingĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa mwana wake nĩ kĩoneka. Oho akiuga nĩ mũgarũ na watho gũkorwo akĩrutũrũrwo ateharĩrĩirie, kuona we ndarĩ watho agararĩte wa ũkombori. Ũndũ wa mbere amene kũrĩ rights cia tenants. Secondly, gũ-conspire mwana ũcio kũra na ithe rĩ, ĩyo ti justice. Mũndũ ũcio abataire etwo we mwenyewe amwĩinde, mathiĩ borithi aanse maũndũ maya mothe, no rĩu kũmuoya gũthiĩ kũmũhitha rĩ, agacoka oho ithuĩ nĩ ithuĩ arenda tume tũthiĩ rĩ, tũrenda kĩhoto kuma, I mean, thirikari ĩ deal na landlord ũyũ na landlady. Rĩa kerĩ, deal na ithe wa mwana ũyũ, na nĩguo at least na ikuwe somo kwa wazazi what everywhere. Okorwo mwana waku nĩ underage, ndarĩ na right ya kũgera ciana iria ingĩ ngero. Wĩ ta mũciari nĩwe ũbataire ũkorwo ũrĩ answerable igũrũ rĩa mwana ũcio. Igeria ritũ kwaranĩria na mwene nyũmba nĩ rĩringire ihiga kuona ndanoya thimũ citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.